nitukumarĩrĩria. Asante. Thengiũ mũno. Haya, karibu. Asante. Amwete tetino niyo Njoroge agĩkunga. Ende akungaga arũriye na cuka mwerũ. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Nĩtũingĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ harĩa tũkũrehagĩra atongoria matiganĩte nĩgetha tũmũrĩke ndeto ngũrani cia gũteithia matũũra maitũ, kaunti citũ ona bũrũri witũ. Ngwĩraga Inooro rũcinĩ gũtirĩ handũ tũtaingĩraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgagũcarĩria atongoria, tũgagũcarĩria andũ mwanya mwanya magoka nĩgetha tũmũrĩke maũndũ marĩa maratũhutia mũtũrĩre-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, kaunti-inĩ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tuoete magũrũ tũgathiĩ nginya itũũra rĩtagwo Wamagana, nĩ kũrĩa Teto sub-county, Nyeri county. Tũkagucia mũtongoria wa itũũra rĩrĩ ũgwĩtwo Jesse Kamũrĩ nĩgetha oke atũteithie gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ mwanya mwanya makoniĩ ũkũria wa itũũra, makoniĩ ũtongoria matũũra-inĩ na maũndũ makoniĩ ũthii wa nambere thĩinĩ wa itũũra rĩake ona thĩinĩ wa kaunti yake. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni o mothe nĩ moke kũhĩtũkĩra Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji, makinya nĩ akũndehera. Mheshimiwa Jesse Kamũrĩ, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Kabisa. Thengiũ mũno kama wakangethe. Nĩguo. Nĩngenete gũkorwo kwa Inooro. Ndakena nĩ gũkuona kuma rĩrĩa wĩrĩga. Yes. Teto kwerwo atĩa kũrĩa Wamagana? Reke njuge Wamagana nĩ kwega. Nĩ kurĩte kabura kanini hwaĩ. Na koguo nĩ tũrehoka atĩ rĩu tondũ kũrĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi mũno. Rĩu nĩ kuga no tuge nĩ kwega tondũ mbura nĩyo twetereire mũno. Na andũ akũu nĩ andũ maikarĩte wega. Na koguo no njuge ti kũru. Nĩkĩ mũrĩmaga? Kũrĩa Teto kũrĩa gwitũ tũrĩmaga kahũa, tũkarĩma cai, na tũgakĩrĩma irio ici ingĩ cia kawaida, na nĩ tũrĩithagia ona korwo ti ũrĩithi wa igũrũ mũno, tũrĩ na andũ anini arĩa makorwo makĩrĩithia ng'ombe cia iria. Na tondũ ũrĩmi nĩ involved rĩ, ũrĩmi nĩ wanyu, MCAs ũrĩmi nĩ wa kaunti rĩ, ũmateithĩtie atĩa andũ acio marĩmaga? Nĩ ũhoro wa ma nĩtũgeretie mũno kũmateithĩrĩria. Ndingĩenda kwambĩrĩria nyambĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa. Nĩ tũteithĩtie arĩmi kũrĩa gwitũ mũno, na no wega ũririkane atĩ tũkĩambĩrĩria twaingĩra thĩinĩ wa counties nĩ kwarĩ na ũhoro wa ngucanio nene mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kahũa. Kũrĩ na atongoria matongoretio nĩ gavana maugĩte kahũa ka arĩmi marenda gũgatwara mũtaratara mũna, na niĩ ta niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa anini marũgamire na kahũa makĩrũgama na arĩmi na makĩgitĩra kahũa. Ta kũrĩa gwitũ gũtirĩ kahũa korire na arĩmi a gwitũ nĩ matwendirie kahũa kao na mũtaratara wagĩrĩire na makĩona mbeca. Kumanagia na tũthondekete watho wa ngirigaca thĩinĩ wa county wĩkuo na nĩ mũhĩtũkie, na tũgatabania maũndũ marĩa magũteithia mũrĩmi. Tũgathondeka watho wa kĩgĩna kĩrĩa tweta revolving fund gĩa gũteithia arĩmi acio kũhota kwĩgũragĩra indo twĩtaga farm inputs, kĩndũ ta bataraitha, ndawa cia kũhuhĩra kahũa na kĩrĩa kĩngĩ. Ndĩrenda kũhutia ona njĩra nguhĩ. Wa kerĩ, tũgathondeka watho wa kũgacĩrithia kĩndũ gĩtagwo marketing kana mũtaratara wa wendia. Nĩ tondũ hingo ĩrĩa gĩatũmire mũtaratara ũrĩa waretwo nĩ gavana wage kũhĩtũka, nĩ gũkorwo ti mũtaratara warĩ mũthugunde na wacirĩirwo ũrĩa wagĩrĩire, no nĩ maũndũ mekĩtwo na wĩhũri wa gĩthũri wa mũndũ ũmwe ona ũtamenyaga ũrĩa kahũa kendagio. Tũgĩthiĩ mwena wa macani, nĩ tũrekĩte mĩcemanio thĩinĩ wa Nyeri yothe, tũgacemania na onjoria a macani, metaga onjoria andũ arĩa marĩmaga macani kana akũria, nĩ tondũ mahandĩte macani maya nĩgetha mone mbeca thĩinĩ wamo. Koguo nĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Tũraikara thĩ nao maratũhe maũndũ mamwe marĩa mangĩenda tũmekĩre, na koguo nao nĩ tũrahĩtũkirie na tũrauga atĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ nĩ gũkũrehwo supplementary budget. Twarũkĩte o itinga 10 million again cia revolving fund. Tucoke tumahĩtũkĩirie tarĩu kũrĩa mathĩna mangĩ mathiaga makoragwo na manene mũno thĩinĩ wa kũrĩa kwa macani, nĩ thĩinĩ wa gũkinyia macani thĩinĩ wa cioro ciao. Macani mau makahia gũthũka kana magathũkĩra njĩra rori nĩ kwamire ndĩnakinya kĩoro, macani macio makora. Koguo nĩ kũrĩa tũrahotire kũmaingĩrĩria thĩinĩ wa mbeca cia mũnganagia cia cess. Tũracithondekera watho na cia atĩ mbeca ici itikamba gũtwarwo kwa County Roads Board ũrĩa ciatũragĩria gatene igĩikara kũu ikarema kuma. Tũramathondekera atĩ rĩu mbeca icio nĩ mahotaga gũcihũthĩra thĩinĩ wa cioro, magethura mawĩra ma gwaka nĩgetha maciaro mao mahote gũkinya thĩinĩ wa thoko mahinda marĩa magĩrĩire. Thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa ũhoro wa ũrĩmi in general wahotekesha na kĩrĩa kĩngĩ, ũngĩthiĩ tuge ngĩhana thĩinĩ wa kaunti ng'ima nĩ tuna project nyingĩ mũno cia kũrehe maĩ ma kũrĩma. Specifically ngĩgweta thĩinĩ wa wodi ya Wamagana twĩna maĩ metagwo ma Kaigonji. Maĩ ma Kaigonji mambĩrĩirio
ni muingi wa itura retagwo ria Unjiru na maikaite miaka 10 na matui metereire mai macio na nikurakinyete handu mieri 6 mithiru ona mai mao makarogio makenda kuwe magatoro kure na kuria gavana umete kure mwena wa Mathira no the time MCA wao ni ndathire nyitete na atongoria maigana ona agikuria Kaigonji tukirugamia mai macio mendaga gukirio marogio matoro kuria Mathira na tukiuga gutire mai mangithie kuria Mathira Kaigonji tahetwo mai na out of initiative yo nigoda gucokia ngatho atongoria ni mokire magitunyita mbaru particularly women representative Madam Priscilla Nyokabi MP watetwo gutundu mwagithiji nani tukinyitana na tukiuga gutire nduri uka mai makire Mathira ithuite tutaina mai na kwa mai macio ma Kaigonji ndira ku report already ni turaria miferethi ni pride irenjira na tukuinfofure batwa MP uguo tugena riba no yeso je mai na nigetha ndocio makondo makirimira kuma hau twina mai makurima makutureta magi akago mahio masabu itureta go hovoine nitwarongoria mai mangi metagwo Mathiriku masabu cashment yothe ikoragio kawa thiini wa Thiriku na twarongoria mai mangi tweta Mathigigi ningo twekire mucemanio wa mbere wa stakeholders twina mai mangi turarongoreria makarundu niko kurekire mucemanio wa keri honorary kuira na nino magirira muno riu magika mucemanio kuria ground na ningoragwo mawabici yigeria kumarumira na kumacariria na nigetha tunete twagia na mai kurira kuga nitweharie kugacirithia urimi na nigetha andu aitu mateithike aya thengi muno mwecimu Kamure nyiri ni kurari na ndugamano no ni rathirire ya uhoro wa budget thina urari ki leke ni wega muno bwana Kamau akang'ethe tondu wa kuhe mweke ucio wa gutheria niki kwathi na mbere Nyeri ni guthondeketwo rugano gukerwo ati MCs ni mararugamitie budget na ni wega therie haha na muingi wa Nyeri na mundu wothe wa Kenya athikiririe wa mbere na ndari gukuno ndaugire uguo ati MCA arehetwo ni gatiba ya Kenya na gatiba ya Kenya niguo watho uria the supreme law kana watho uria munene muno thiini wa bururi na mawatho maria mangi mothe mangithondekwo na migambo iria yothe ingiikio ikoragwo ri rungu rwa gatiba now gatiba ni chokete kaheane kahe MP mawatho mangi maguthondeka nigetha gatiba ya Kenya ni kwagirire no horo uthondeki wa budget wa magerio haria hatiko 201 ya gatiba ugo kathini wa PFM Act ukamberia section 129 ugathio ugo gathi section ugo niganitio tondu Public Finance Management Act iganitio maita meri hari maundu maria megi national government ni mumambiririe na hari maria megi county government na thini wa tabania wa guthondeka budget yugaga atiriri ruhonge rwa executive rwo rutongoragio ni mugathe governor ri ruthondeke kerutaga proposal budget proposal na yambagiriria mendekithia muhuthiri wa mbeca na wona na yambagiriria ni cycle ithiaga hakuhira round the year yambagiriria kahonya mutara county fiscal strategy paper utaria maundu macio budget outlook paper uguo ni matathi maingi muno mahe thiini wa watho ucio wa county wa Public Finance Management Act haya no horo gaturu ko horo ucio ri ni budget guka guthuthurio ni bunge na bunge ikiritwo hau ikaheo gira twetaga wa oversight thiini wa gatiba na thiini wa County Government Act thiini wa PFM Act thiini mawatho ma devolution ikerwo atiriri budget yona yari ke urode koni executive yari hori bunge imirore nendago imirore ona twetaga na gichanuri uthi uhutitie urore nigetha murore maundu maria magirire maria matagirire maria megamu hitukie muthondeke maria moru mweherie taberugamira hau hanini nigetha executive irehe mendekithia maya ma budget ri meko maruta ku mendekithia ma budget mekaga atiriri wa mbere o mwaka wa mbere watho ugite atiriri o county ithondeke nyamu itagwo County Integrated Development Plan CIDP CIDP no ri ikuguria miaka 3 na wona yathondekwo mwaka wa mbere ri kumanagia na hau ri o mwaka ibreak down ithondekwo nyamu citagwo Annual Development Plans kuko Annual Development Plans ci extractagwo harĩ thĩinĩ wa CIDP na IDP cire ciagire kurehwo bunge ciuke ci approve ni tondu ya mwathondeka CIDP ri no gukorwo maundu mutonete na ni merehe aya CIDP ciciumaga ku CIDP no ikaga atiriri ni kuri ruhonge rutaga rwa planning kana uhoro wa mibango ya uthii wa nambere thiini wa thirikari national ona county ruhonge no ruikaraga rwa ikana stakeholders rwo ikonya mwitagwo Budget Economic Council twagire gukorwo na okay fine na kuthi no department ndari kana gukwira department icio cia ruhonge rwa planning ona cia banga CIDP yori cikameoya ikametwara thiini wa muingi maikanya mutara public participation ni ugo kwa kone thiini wa tatu ugo wa magana kana ugathio ihururu kana ugathio gititu
magathi andu makoria atiriri nitwina mendekithia maya ma ukoria no twende mutu atiriri ni mega kana mukuona magirire na iko matiagirire ri ni mariko mangi mungira twikire handu hariku haha hau niho ngwendaga kuigua haria Wanjiku arokira riu koguo Wanjiku arokira haria akayana maoni make magekirwo thiini wa CIDP riu ni tuthie bunge ni mwareherwo riu nake bunge hareherwo ri igakometwo to the relevant committee of the house in this case ikanengerwo committee ya budget committee ya budget ya finance committee ya finance ri ndikoigana na public participation ire yekirwo ni executive no nginya ona ichoke kuri muingi ithina yoe mawoni ta bunge nigetha yakikisha na tigirire atiriri ino yare hoto ria muingi wahitukitie yarikia gwika uguo ri riu igoko gituika ni yahitukio igathiga gitwarwo na gatwarwo control of budget nigetha ikoragwo ati neo the main source iria budget ya county ithondekagwo nayo riu tukika budget ino twari horo ya mwaka uyu riu ino muraregete kuhitukia reke ngutaririe ngure atiriri na ni wega haha ndere wega muno makiria county assembly ya Nyeri yahitukirie budget mweri 30 wa gatandatu mwaka-ini uyu 30th of June this year na kuo lekegotige kugia mundu urauga ati assembly ndahitukirie budget riu reke ndarerie nigetha andu mathikiririe wega na ni wega kama wakang'ethe uririkane atiriri budget iyo ri Inoro TV yogire kuria bunge ya Nyeri ikimikava ikihitukio gatheti ya Standard na gatheti ya Star na tukindika tukikira page ngima tukikira budget ya turahitukirie na programs na thina wokire ha nero ndenda guka ngoda kuririkania andu nigetha maririkane atiriri assembly ndikoto na ugumania na munini na nikio ete TV yuke ngafe na nikio ekirie magatheti ni nigetha mundu wothe wa Nyeri amenye turahitukia ki budget ina wokire kama wakang'ere assembly kuringana na maundu maria tuonete thiini wa implementation ya budget icio ingi ni mwe devolution ni kindu kieru na koguo ni uko na challenges ciendea na every day kwetu running process tukiona ate tuhitukie mbeca cia barabara for example tuhitukageria ngawa tukamunengera milioni 500 tumunengera milioni 500 ri tukaiguithania na maratathi-ini tukena na barabara iri gakone ici no gwakinya implementation ri ukahagwe kura kwa iguithanirio tukaiguithania thiini wa thibitari na nana na gugekwo na nona tukaiguithania thiini wa agriculture project yetu ikana ici na ici no mugiuka mwaka uyu ngiri maundu mamwe ni matikire atia matieketwo so twagĩa na githomo kĩa twathomithio ni control of budget na andu aria angi makoma national taxpayers association na andu angi magituthomithia na magitwira atiriri andu tutira tara mwa maundu ma mbeca ni wega guthondeka budget itagwo program based budget na nĩ twekĩte previous year na ndiarũmĩrĩirwo rĩu rita rĩtwa kwa tũrĩ kini mũno tũuga atĩrĩ program icirĩ tũtigocoka gũcitwara cirĩ annexures tũcikae thĩinĩ wa budget na ndĩ na example nĩ nguĩte haha nĩ nguĩte haha an example rĩu ũngĩrora rĩu tũraria ũhoro ithuĩ tũrĩ assembly tũugire wakorwo nĩ ward 10 ĩno nĩ ya Gakawa rĩ thĩinĩ wa agriculture department ya agriculture rĩ nĩ tũĩ wega anybody who will come atĩ nĩũĩ nĩ gũgakwo industry ya guthondeka potato crisps kuria Gathiũrũ na hetwo mbeca milioni 373 koguo muikari wa Gakawa ri ni uyu guo na riu ngari ri hari irakoragwo ri irakorwo ndi Gakawa wega ri ngoda kuhutia magana haria ndingĩhota kũguthũka na itari na challenge ya kũgweta tariu turaugaga guteithia gucaria ndio mwiroreri ni kigiki ire haho he bata mwiroreri ni kigiki iyo ni report ya budget report ino mwiroreri yandikitwo County Government of Nyeri Office of the County Executive Secretary Finance and Economic Planning ĩgagĩtũmwo kũrĩ the Clerk County Assembly of Nyeri niwe mheshimiwa kunyitĩte thank you very much ruta wa magana hari rĩu nĩ gũkwĩraga tarĩu akorwo nĩ wa magana rĩ igwe ngidaheanĩte milioni tukaheana milioni 15 cia gwaka barabara no gavana rĩ agathiĩ agakaga barabara kũrĩa akorwo arenda kũrũgamia mũndũ wa kũvinga rĩ mũndũ ũcio akoria tũkũra twake barabara ĩrĩkũ na niĩ nĩ mũthure ito nĩ ngiuragia ciũria cia ũtheri wa mbeca na ithuĩ tũrĩa MC tũkiuga bana mũndũ ũcio akorio we ũcio ũravinga akorio rĩu ũkora twake barabara ĩrĩkũ muoroto wake ũtarĩ gũkũria ĩgakwĩrĩra mũtaugĩte tũtaugĩte na nĩ ngoreka kwa MCA mothe na nĩkĩo yure nginya thikũ ta karati na kĩoro nĩ MCA oka wa magana agathurithia kamĩtĩ ya andũ atano akamenya rĩu wĩra na MCA rĩu ta wĩra na inyuĩ rĩu ndingiuga atĩ ngoda kuga atĩrĩ wakwa nĩ wa magana rĩ rĩu already thĩinĩ wa nyamũ iria caina nĩ minister wa finance wa county nĩ tũramenya atĩ barabara ya mahĩndĩ-inĩ barabara ya kĩandũ ndũiga barabara ya gathiĩ nicio ni barabara iria cigũthi gwakwo o kũndũ na program ici nĩ gũtwarwo control of budget na ũngĩrota thĩinĩ wa audit report ĩrĩa ĩrarehirwo na nĩ ngũtigĩra copy ĩno rĩ
report ati bodo mwenye control budget ya up to September ni ukuona udomu wa maudu marama umete mari audit kweli serious muno ri ni ukuona maudu marama hitokio nebo kana program chetokio nebo ga mwakora muthiruri governor da implement ratio it is a serious audit kweli na maudu magi maigene ngoma huti hanini haria kugu doga manuele rari kweli twahitukia budget ino ri governor proposal ciake kireheri ni ndekithitie tumugurire mutoka milioni 13 niendekithitie tumugurire furniture cia gwake nyumba na ndamanyita wega muno cia gwake nyumba gwake na mutumia wake na ciana ciake gwake nyumba kana wabici gwake nyumba tumugurire indo cia milioni 10 furniture niendekithitie tumuhe milioni 75 cia gwikira ibao ita icire na jakira guma makahura mbica igekirwo muko-ini no maundu mara mara kone magavana riu atiri gwikirwo ibao kimwe gikirwo haria muhaka wa Kirinyaga na Nyeri welcome to Nyeri gicoke bica kinene kia mundu hau guke wakinya haria muhaka wa Nyeri na Laikipia gwikirwo kibao kingi kinene muno gicoke bica kia mundu hau wakinya haria milioni 75 niendekithitie tugure kindu gigutwo matinga na igutio horo ucio na thina we gwikira kibao kirera andu welcome to Nyeri county twenda kuria atiriri is it a priority is it the right priority tondu twenda kuria milioni 75 ri rero itumana kuone kwaga dawa thibitari ri riria turari uhoro wa priority project ila tuteithia atia ningi ucoke umenya atiriri ti fau cia ku brand county ya Nyeri ni fau cia ku brand mundu ni mundu urenda kwigacirithia we mwene na nikaundu kaina magavana no ndimari ndimereka hola atiriri tondu gutire kwete kugena kia national for example tutitu na president ekete portrait yake kigera nini no president wa bururi ungimenyeka ni muingi tibice cia kuihurio kuma tura-ini no ni wira uria ukuruta na mutoro kuruta naguo kuo ni ngoda kuria magavana haria maruma na atongoria aria ngorona ma MCA mundu atige gutie te mabica make mahurirwo ku ati kune agathurwo mundu amenye ni wira ugika atia ukuruta kuo ngenda kuga atiriri no ni kwagire nduga manone ne muno kama gwaka ng'ethe tondu twaregire mauta macio matari kioneka matari na njira meke atia meko tukoha bica cia billboards tugacigaya tukauga wa magana gwako health center mathako-ini gwako upgrade ya wa magana health center Dogomano health center ya upgrade Voine ya upgrade tukoha bica milioni 7 tugacigaya uguo tukauga atiriri mbeca ici cirenda kuhuthirwo kugura furniture ri milioni 10 ri cio yo cithicikirwo maini mage akagu kugu tukauga atiri mai ithe twenda kugaya mbeca thikuria na tukoya atiri matinga maya ri ithu tutakuwa matinga matige kugurwo tondu riri twainherete matinga mana kuma kuri national government mage kuma kuri ministry department ya agriculture department ya kera na marema ma county councils na municipal councils na tuguchoka kwa matinga mage mana na thaici turaharia nawe na njugite ogu hari ngiri tano no itinga rimwe rirathi rimwe out of matinga mana magurutwo milioni 60 na kindu na iha na in fact undu ngikoma kia muno no hojo kire ni auditors report twago ni ma MCA mau eno report ya auditor office of the auditor general na ndio nere ha na tanu matinga macio maguriro ona rimwe ritirithiti kana tari kangiona ni arengo nduriku ututikimenya akari agiriro hado ukari kihakurangi na rigikote na report yo ha ona macio magirugeria kurora mokire na matinga macio ri aikore mami aketa turi na ni mathukuri riu theci ndo wa maganari no marajuria barabara na magije titinga despite kuhudira milioni 100 so far ndo mahudira milioni 100 mwaka mana metera milioni 20 despite kuhudira milioni 100 ri tutiyota kinya kubale mira fara kai matiga ma magethi kugurwo ri inyo mureta MCA simuti ateti report yako da kumenya status yamo kana uria matari nigetha kaira beca ciumete mutiarorete hau maundu ma thirikari ni maundu maritu muno bwana kama utondu uhoro wa implementation totally no executive riu ri assembly ukaga after tiga no ko ndu ogifo asiro tatu ni twogira ati matinga mamuga ni mukugura ri ithu tiendaga maguru twenda kuga ati reke tuthie uria thirikari nene yathire ati maundu mothe ni outsourcing nigetha tweherie uhoro wa uthukangia wa indo na wanangi indo cia muingi mara ni maintenance tiga ni gukenda kuthirwo twakombora no riu turona atiriri gavana ni akauga atiriri ndari hingo ritikira uhoro wa budget hatari matinga riu tutikiwe kana uhoro wa 10% urigwa ni ukoragwo nyamu cita go 10% kaniki tondu details ni uhoro wa ruti mwega wa matinga tondu kuringana uria guthiete matinga macio no moke mahure barabara wega muno mwaka wa mbere tondu ni meru no magiri mwaka wa kerri again ni ira yota macio mari kuu undu endaga kuga atiriri barabara ici no cia ko milioni icio igana rimwe cia kuthura matinga ri tiganite cia ke barabara ile ciothe tungika tutikuna mita zanu muhuthu muno no riu ri ria gavana uge ndari undu arenda kuigua hatari matinga ri na rori ni mabiri ukwa thibitari ni delta ni igomire na kire kingiete ni kwagire mbeca ri so ta MCA turauga atiriri riu haha ri ni kaba mundu agatahikio mehia maya make no gutikage mundu no mwe bitu ugukua ati tondu riu nitugiririe gavana agure matinga kana agure mitokeno
riu neke agore agacirithio ni Ngai tondu riu muragitekera uhoro ucio gondu kiuga nikaba na unyita wega muno ino ni revised budget no riri riu ngirora maundu maria tiga no matinga riu ta macio ri maundu maria tugite mieri 5 ri no mumara ukirini wa budget iyo niguo mheshimiwa Jesse tondu ni murakitukirie ri na riu wira ni gukirutwo ni ndigwo kigwata muno uhoro wa thibitari niki kiraria kiria kingi thiini wa thibitari cia Nyeri reke njuge tariu andu ni mahetwo false impression makerwo ati ona ni ma MCA matumite thibitari kona mathina no reke tuyurie na madagitari Nyeri marathikiriria thiini wa county ya Nyeri major issues kana major issue ira thiini wa Nyeri irari uhoro wa promotion ya madagitari no ndu ucio madagitari mararirie kuma mwaka wa 2013 ya thirikari ya Nyeri yombirwo undu ucio nduri weko matura meragirwo undu ucio urari major issue urari horo wa kuongerera madagitari maria marabatara ndu akora ni thibitari ya Nyeri wandikani tu na bodi ya wandikani na iko tu kumia ketatu na ni tumiheaga mbeca o budget na matire medical specialist no ko amo tu mutu atangathe tu no ni ndu wa ukorori ukoretwo Nyeri ukoretwo kigwika no kioneka ri ukaga qualified people makaga ku apply ndo gutire mundu uri uka kundu kula county iratongorio ta nduka wala makaga wekati undu uri ungi urari major issue urari kurekereria madagitari mathie magathome kwetha education leaves kuringana na mutatara uri ukoragwo igitwo no ria wangiritwo ni CBA iri negotiated ni KMPDU Kenya Medical Practitioner Dentist Union na ku thirikari ya Nyeri gakorwo ndiramira maundu macio in fact major issue ndirari horo wa mishara na horo wa mishara ri county ya Nyeri ndiri yakota ina mishara mwena wigi executive kana ruhonge ru tondu mbeca cia current ikotu ikirekererio cire ciothe in fact mweri wa maraimirwo recurrent ni mweri urari ho uyu no gumara imetwo recurrent mangiragire mechara no magakorwo atri nao ni mahotete kuigira kivecha kundu we makahira ni ukugu gutiko na mechara mureka ati anu ndu horo cio tondu andu anyu nio maragire thitari makagada wa magire thitari makaga kurigitwo ugirumirira bunge ni tukoretwo na uhoro ucio ni tutafaniti uhoro ucio wa health muno ni tusamonete minister wa health agatoka committee-ini au kana akagiriro na kaheo ultimatums na the implementing maundu na no jokie ngalo tondu MCs remetre CC wa health agiuka makiaraniria na kiheo deadline ni mari na makiaraniria na ukigana return to work formula no ni gwenda kugweta taru turaria haha thibitari ya Nyeri irari na ngethiti maudi kana icokete reke no turaria nawe thibitari ya Nyeri irari na ngama idi kana jokie turaria nawe na tukero ni MCA matahitukitie budget no thitima na mairi ini furu no ile hakuna recurrent budget na utire hada besi recurrent cirugametio kundo ile kwirwa atiriri besi recurrent irathiko besi recurrent mwagete kuri hadithi maniki kundo na kuga ni case ya mismanagement na nigenda kuga atiriri andu aria maratabania ko ni ruhonge rwa health kana ruhonge rwa ngiriga kana ruhonge ruria rungiri leki tugie na uigirereki na kuigua ruo na gucaya ni undu andu aitwa Nyeri konda kaundu gathi bitana kamure kehutie atongoria Nyeri na tukimoiri ona gavana ya mweneri o marora ginya kahoma na oni yogira the South Africa ringitwo iniro ni higari ni marahota guthi thibitari ruraya na kuria kungi no muikari wa magana wa haria kagio iniri wenda ngiota gwitwa ruraya ona riu thaici turaria nawe mweri ucio rathire nguko ino na PGS ya general ri nduritio mihango ngiguthuka magari guteithia andu marihithia biru na kiria kingi wika michango na kiria kingi ngenda kuga atiriri ni tukwenda kuhoya ona riria andu marahurwo tetiri na ni ndo ndio gavana ni waguka hoke ahuri otetiri ingo andu ni makuire andu ni mari andu ni medithie tu gombe makiri habiru cia thibitari mahuri oteti maina wigirereki na ni ndio no ni wega andu a Nyeri tukurane uteti na uthii wa na mbere tondu uteti ni kindu kimwe uthii wa na mbere ni kiria kingi tuyuria atiriri richo tuheyagirwo hahari tuthi kuria on the ground nutrition na inyo MCT nyo mugiragia uthii wa na mbere ni tondu wa ukorwo na uteti ndi ciothe wa kuhura governor very good ni kwega muno kiuria kiu ni kega muno kama wa kangethe ndenda gukwira ati wira wa MCA mawira matatu na ni mbawite haha kwandika mawatho uchiri mwatho tamatu andikite tuna mwatho kindu kimina mugwaja matu andikira no gweta mamugenda kumana gia na hau ni representation ni gutwara mateta kana gukinyia mateta madu wa magana andu akirerwa karangia kirerwa majani maenda gwakirwo barabara ri ngwaite tari uria ungeka atia gatwara bunge ria gataturi ndatwara barabara yo bunge ndametukite gundu metukitie haha ri kana barabara ya gaita kana barabara ikumbuka na barabara wa ndombiga gakire na nino nginya njoke numirire kana gavana ni amiaka riu ri ujire atiriri kuria gavana uragire gwaka barabara no nikina ndimihete mbeca tondu nihete nginya mbeca specific amount of money
uraga kumenya kaniki tuli hamwe kugu admundu rauga nitwahura gavana ri ni gavana na kirindi kingi ya besha na besha cio ona haure tikuri ni ucire ho andu voti koragwo kuria kwa gavana itagwa domestic travel andu magathie makahe mundu matano rege makahe ngiri it is in audit report riu mago ndo makirire mahuna ri riu magakiriganirwo tiruri ari angi mari muciiri matiri kindu marite na uturario horo wa mbeca taicio kaigwa mbeca icio irahuthirwo ri ati iruga mari mwe kana mucemanio mwe kama kujiri milioni 10 milioni 10 ni budget ya gwaka barabara ya wodi ngima ya wamana kugu ni gwenda gutheria ha njuge MC matiri na bara na mundu na riu ri korwo MC mai na bara na mundu ri report ino zone ya auditari na kama waka ngethetwo no hutie maundu maria maumirite haha ri igukaigwa ati wabici ya governor yagurire mugeka wakoranga red carpet 2.5 million direct sourcing mugeka 2.5 million ndero nyire ne betwari ora mbeca cigana na wabici ya governor igana haha uguo haya ukaigwa ati governor aritwo mileage una occupy allowance illegally girigana rimwe o mweri riu ni aketa tu ugathi ha ukona kwenda mbeca yetu cia maguta ciringi 800 kabuni imwe ugathi wakora kuri mbeca unaccounted for debt 23 million 2015 mwaka 2016 cheni magana icio ni ciringi ngwiraga atiriri bilioni imwe thini wanye toto ndu magana matada turi ni mbeca inginegerwo machivu mathie marugame hari uguo na kiondo mwikari wothe wanyire oke anoritwo mitiri iri andu ngiri magana matandatu kurutira njoro wa ciringi igiri na kuguo ri korwo MCs ni kura mahuraga gavana ri maundu maria meyumirite thini wa mariboti maya ri matingira umira na maundu maria turatugaga ona no maundu matwaita thini wa senate irauga ti mega ni na ngijuria senate yatiriri ndamyo ni tsa gavana ndito wa Gachagua negeta sisi wa finance mwitaga eke atia na ni hakibire ndira mahitia kuguo ugirora maundu mana nini voti no gwenda committee nigetha ri monyo yanga muthenya ya gavana ari uka haha ri acokie ciuria ici nona nginya uri tawite atiriri ni ndaro ari voti no andigota kumake opinion na niwe kwa kumake opinion tagwo it is an adverse opinion sugar coated tondu ndageria gwetha mabuku gutiri cash book gutiri ungirora utwari atiriri o page thiri ati milioni 42 cire nione kama vengi no gutiri cash book kundu twici ingirire atia twici yokire atia twici umire atia korwo ni we gavana ungikate reke njuge atiriri wa mbere ngoda kuga uhoro wa gavana ni ukubatara mundu very serious juteti ufatare mundu ugwikara thi arute wira na cabinet yake na athikiririe mataro ma cabinet athikire na utithanie wira na institutions iria cigitwo kuma county assembly members of parliament members atongoria thini wa budget economic council na gwireka mau tariu gavana ri ninyo na atokete maita maingi haha inoro na kwa media ukira maita mario kita wabici na okoro no kori rechire chiama ndega guku ndega guku inoro ndega maita maria athiurukite ni maingi ukira mario kita wabici ngenda kuga atiriri ndungiota kulani county hore you are away na tariu cabinet ikorwo ati iri chamanagira itari mu mwaka na itari mu mweri ni kaundu kaenda kwa hadi mukahora maundu macio matingeutekeka na twaka wira na mawatho ma bururi wa Kenya turumirire gatiba turumire mawatho maria bangi mothe maigitwo tondu una tuwe koguo na tuwe institutions cirute wira twa gwika uguo then utigo tuli success account legio mheshimiwa Jessica Murideta tumuke no mbere yo ri no nyende kuigwa woni waku iguru rigi ndeto nayo rarehe rugari wa muthemba andu aya marahirwo wira ni president wa kumwikira campaign hena timu irathondekirwo na governor wa kwanyu undu mwe na mheshimiwa Esther Murugi ni members thini wa committee ya irahirwo wira wa gutongoria guceria kura kuri mutongoria wa bururi ugiuga ati iguru rigi uhoro ucio wambere ni njuge ndiwe kiria president yararorire na ndigwihoka president yake na kihoto giake no hi korone adikiririe muingi wa Nyeri hihi no igua ati no kwina ciuria na muno kana nyingi muno na ngwihoka undu ucio hi ni ukina rumu ya appeal na guthikiririo gwenda kuga ndiwe wega no twanaigua kuri ma president mana corona hau mbere makaigi no intelligence na maumirira makoigi no intelligence makoneka giari uhoro wa mugathe Daniel Arap Moi yarogametie president uri kuo muthi against intelligence ile ahetwo na kwirwo ati ona wageria ucio ndũgũhotekeka mundu to mheshimiwa Moi wake wake kirogithwa no ike too close to call akino intelligence yo none maumirira ona corona twakihonokire ni arahetagwo hakahinde meruka ndeurake president ukwenda kumwira ati uhoro uyu wa leadership yake ama urorwo na njira
ng'omanu muno tutikahiye goita tukionoria na tondu mwiteme gaido rage ikeo hari ni wega andu marore Trump arashidire Clinton arina state machinery aramuchida aina backing ya state president arina backing ya former president ariwe secretary of the dida kugatriri elections spring surprises out of ignorance tumenyerere uthamaki twinaguo tunegeretu tutikahiye goita tukionoria tutikahiye kunegera tushidanaga nao uthamaki tumanegererio gona gathani. Thank ni Mheshimiwa Jesse Kamure MCA kuma itura ria Wamagana Teto sub county Nyeri county. Reka tumukero hanini tugicokereria ni ngorora ciuria cianyu udumwe na maoni maria mutumite kuria woro-ini ya Njoroge wa Githĩngi. Mheshimiwa kuda kindu. Thank you. Na ni ndore umuthi ndareherwo ki galufu karia kago ke ya kienyeji amacho kama gekira gafirifiri karia gatune turacokereria ciku. Go away. Icio no iga change. Atike? Ii no keep change. Thina. Ici ciothe? Ai, tunu tubeca tunini muno. Ona kuringana na uria hana ona ubatie kuheo nyingi. Watinda atia? Wega. Karibu. Tigana muko. No paura ga at least ukiwe mushi. Wewe wanao mana napo. Niki ureka haha. Ndo mariko. Ndoka kurehere indo wa stima ino kunywa dawa. Ndinakuria uguo. Ndakuria niki ureka uko gwitu. Kautamenya go mandu matena bata nawe. Goko no thimu muregurithie cia goro na mbeca cia kanju mutingira. Shida guo. Yawa njohi goruta beta. Niki ndio kuiga kuiha sasa ndi. Pesa hata kekiti gani. Ngoke haha ringi. Wathakara ate kore nguo thaka. Ndutige ona nyambe ndumuonie nginya gacati riu. Tiga hau. Susu. Ona koro kamere wakwa ni munene ingi mwariria hike gwaku. No reke ngoya mataro. Umuthi ndukareke gotuke utahoya twa mbica ya kirengo. Na muri athuri murarwira kimi. Ke history ri mugikuhengire ku. Mugikuyu kana Mubantu onekire kuma handu ha gwitwo Cameroon. Sekuturia rege ora onekire we kwasa. Nete kuno hendetie. Niki sekuturia rege basi kunito kwa rege. Ndagio muno mwiroreri na muthikiriri Unoro TV haria hothe uri tugithina mbere na ndereti rucini rwo muthi tukimurika utongoria matura-ini twina Mheshimiwa Jesse Kamure ni MCA muthure thiini wa itura ria Wamagana riria riri Teto sub county Nyeri county. Mheshimiwa ciuria iroka kwitukira kuria kwa Njoroge wa Githĩngi ena mundu uretwo Moses Njoki wa Kirago uyu ni wa kuma Wamagana ward na arauga ati ni mutongoria wa youth ni umwe. Haya riu mundu gwitwo Njoki wa Kirago arenda kumenya niki gitumaga handu hamunyitanira gukuria itura no bara na governor ni gucokia kiu kia bara handu hokorwo ukirwirira itura riaku ati ni wathamire riu githie kurwa na governor na uhoro ucio ti mwega tambe cokia kiu njoke gururia reke nyambe njire andu atiriri mundu ucio etwo Njukiri ni mundu urenda gite kia MCA na koguo ndingi expect akorwo na kiugo kiega kinjigi tondu wira wake ni weciria uria angihaka ndoro
kana angĩnjambithia thiaga nginya kũ itũra rĩake na ndio kũ itũra rĩake nĩ twakĩte barabara nginya gũthira kwao bara ya Kĩamũtiga kwambata wa kwa Mwanjũru nĩ kũ thĩinĩ wa Mũkara nĩ twakĩte thoko nĩ kũ Mũkara nĩ twaka barabara ya Kahuro kũrĩa gwa Gĩthĩnji nĩ kũndũ kũndũ twagĩte treatment ya maĩ ma titi na tũkaheana maĩ ma kũrĩma hau na koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ ahoe kura tagwĩciria ũhoro wa Jesse Mwangi wa Kamuri athire andũ wa magana kĩrenda kũmekĩra andũ wa magana marore moneka nĩwe makwenda kũhe kana Jesse makwenda gũcokia tondũ Jesse wĩra wake nĩ ũikaine na nĩ mawonete ona rĩu ndĩrona tata kĩrĩ mũtongoria ũgĩcanũkĩte mũno tondũ rĩrĩ angĩathire kamũndũ gaikie message no tuyo gĩikirie kuguo roneka rĩo mũndũ tigaine arĩ na kĩhoto gĩake gĩa gũikia ndũmĩrĩri na harĩa hothe arĩ kĩhoto kĩu nĩ gĩake bwana Njũtũ Kĩrago kĩũria kĩu kĩngĩ ndatigĩire hau barabara ĩrĩa thondeke ĩrutĩirwo wĩra mũthũku mũno barabara ĩgaĩirwo 1.8 million na nĩ ya kilomita 1 na mahiga magatigwo mangethete na mahurunjũkĩte ngari itingĩhĩtũkana no ndarakiuga nĩ barabara ĩrĩkũ haswa ndĩreciria nĩ ĩrĩkũ na rĩu nĩwona rĩu hau nĩ kwĩhĩngĩca tondũ rĩu rĩ harĩa mbere ambako nĩtũroaga na gavana na rĩu kĩndũ kĩmwe ndĩretia rĩ nĩ compactor ya gũcompact mahiga ma barabara ĩyo tondũ ndĩramenya nĩ barabara ĩyo ya kwao na barabara ĩngĩ ĩtagwo ya Hagacoiga rĩu barabara icio rĩ nĩciokire igĩakwo no ikiaga gwĩkwo compacting na ndĩrenda gwĩtĩkania nake ona ũngĩthiĩ barabara tũrakire yumĩte Gacatha ĩgathiĩ mathako-inĩ na tũgeka passion nginya Ndũgamano rĩ ona no ti compacted na rĩu rĩ ndagĩtia nyamũ icio rĩ tondũ nĩ irarega kũrehwo na nĩ ndĩhe thĩinĩ wa contract rĩ nĩ waigua rĩu arauga nĩ ndĩrarũa na gavana niĩ nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ gavana no tũgũthiĩ na mbere na kũrũa nake angĩkorwo ndagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ ndĩrĩ mbara ona nini aya harĩ na ũndũ ũngĩ aroiga no gĩkĩ ti kĩũria ndĩrona tarĩ woni arauga mathibitarĩ na dispensaries thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ citirĩ ndawa cashiers kwaga mĩcara Nyĩrĩ County Referral Hospital ĩratũria mĩgomo etc kĩu gwĩciria kĩa thibitarĩ kĩa referral nĩ ngũcoketie no nyende kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wa stock out ya ndawa rĩ no ũthiĩ thibitarĩ ũkore gũtarĩ na ndawa mũthemba ũmwe na ti kuuga gũtirĩ na ndawa no ũthiĩ ũkore rĩngĩ nĩ ũthirĩte twaya gas twakua kĩronda no ti kuuga ũkĩnero cia dressing na ici nĩ challenges imwe tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda rũhonge rwa health rwĩtĩkĩre tondũ already ithuĩ mbeca nĩtũmahete na thibitarĩ nĩtwamire tũgĩthondeka watho County Health Services Bill tũkĩũhĩtũkia atĩ thibitarĩ nĩ cirĩtĩkagĩrio ciũthĩre nginya revenue yacio harĩ kwĩran kana kwĩmanage na tũgacoka tũkaheo grants nĩ national government tugacoka rĩu tukoya mbeca iria nĩcingĩtũciongerera thĩinĩ wa budget rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa county mwaka ũcio ũngĩ wathirire twahete health 2 billion mwaka ũyũ twamire 2.2 billion thĩinĩ wa budget ĩno budget koguo rĩ MCA wĩra wake nĩ arutĩte gwakinya implementation na andũ matagũkuo mũno gwakinya implementation nĩ rũhonge rũrĩa rũngĩ rwa thirikari rũtongoragio nĩ gavana na nĩkĩo tũrũaga nao tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũrwaru athiĩte wa Magana kana agathiĩ wa Ndũmbi kana Ndũgamano kana Ũnjirũ akainũka atarĩ ndawa rĩ na ndahĩtũkire mbeca cia ndawa rĩ rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ ngũngĩngenia ta MCA akĩandĩkie gũkũria kĩa mũico kuma kũrĩ mũndũ ũretwo Njũkĩ wa Kĩrago Mheshimiwa Jesse tũrĩ ona mĩeri mĩnini mũno ĩtigarĩte tũthurane nĩkĩ ũngiuga kana ũngĩrahĩra wĩkĩire andũ a wa Magana harĩ maũndũ marĩa wamerĩire nĩgetha magũthure 2013 ngwĩciria maũndũ matũtĩire andũ wa Magana nĩ maingĩ mũno na agweta matatũ tu ona ũrĩa mangĩtũma andũ wa Magana magagũthura ona ũngĩareka ngwete maingĩ aca nĩ ũndũ wa mathaa maũndũ macio haya wa mbere nĩ ngwenda kwamba kwaria ũhoro wa gũtetera arĩmi a kahũa wakerĩ na acio nĩ moĩ harĩa arĩmi a kahũa marũma thĩinĩ wa Nyĩrĩ arĩmi a kahũa a wa Magana ward no andũ arĩa matahĩire nĩ gũkorwo atĩ nĩ marĩ na mũtongoria ũtokĩte maũndũ ma kahũa andũ arĩa matacagĩra na makĩona mbeca njega cia kahũa na mathiĩte na mbere kuona mbeca njega cia kahũa wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwĩtia maĩ ma Kaigonji maĩ makoretwo metereirwo mĩaka 14 na koguo nĩ tũkũgĩa na maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa Kaigonji tũgetie maĩ ma Gĩakagu nĩ tũkũgĩa na maĩ ma Thiriku koguo maĩ macio mangĩamba kuoneka coke Ngai ateithie na macio mangĩ ma Karundu na macio mangĩ ma Thegĩngĩ kũrĩa gwitũ ndirĩ na nganja atĩ tũkorwo tũthiĩte wega wa gatatũ nĩ twakĩte mũno kĩndũ nĩ njakĩte barabara thĩinĩ na gũtirĩ itũra ona rĩmwe rĩtarĩ kabarabara gake kũrĩa Kĩandũ kũrĩa Kaigũrĩ kũrĩa kũngĩ Mũrika Mwizi na maũndũ maingĩ mũno koguo tiga mũndũ ũtakwenda kuona hitwo nĩ arenda gate gakarĩ arĩa maikaraga wa Magana nĩ monete na matirĩ na nganja na ũrĩngĩriaga kũu na nĩ manjĩte mana imani na wĩra wakwa nĩguo we Jubilee ndĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩkĩ reke njuge ndĩ thĩinĩ wa Jubilee na kwendera na nĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa TNA
na nä kä mwe kä iria cianyitanire hamwe na UNP na ciama ingä 13 nigetha tuthondeke Jubilee na koguo ndä thä-inä wayo na ä twitaga free will and free choice consciously na gwĩtĩkia atĩ Jubilee nĩyo ĩgũtongoria bũrũri na muongozo ũrĩa wagĩrĩire na nĩ ũgũtaũtũ kinyũkithia hau hangĩ ona korwo nĩ twakena kwĩna tũmathĩna tũnini hana harĩa na tũgĩcie macio nĩ mathĩna ma nyũmba nĩ magũthondekwo nĩ makũrũngwo na nĩ tũkũgacĩra harĩa tũtigairie. Harĩ ũndũ Jubilee ĩkĩte kwanyu? Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩkũ? Nĩ mawĩra maingĩ ta rĩu ndeke nyambe njarie ũhoro wa arĩmi a kahũa na macani. President rĩrĩa tũrĩga kũrĩa State House nĩ twamwarĩirie ka tũkĩmemorandamia maũndũ matũngĩra mekwo thĩinĩ wa kahũa na macani kĩamba gĩthondeka task force ya kahũa nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ũgacĩrithia kana ũkũria na wonjoria wa kahũa na rĩu already nĩ tũrambĩrĩria kuona maũndũ ma implementation makĩambĩrĩria mona ko marĩ thĩinĩ wa stages tũrĩ magwĩkwo mabarabara nĩ mathondeke ta rĩu tũrĩ na barabara ĩrĩa yakĩtwo kuma kũrĩa Gatiki ĩrakwo nĩ ĩkinyĩte harĩa Mũthinga yũke hĩtũkĩre Kangaita yũkĩre Makutano yambate nginya Gacatha icoke kũrĩ na ĩngĩ gũkĩra yume gĩa Kanja ĩrĩ Mũthũa-inĩ ĩthiĩ kagwa thiĩ Mũthũa-inĩ baba icio nĩ cirekĩrwo rami na koguo nĩ tũcoketie ngatho thirikari ya Jubilee igũrũ rĩa ũguo rĩrĩa twarĩ kũrĩa State House na nĩ ngwenda haha andũ a magana mathikĩrĩria wega mũno nĩ twathire tũrĩ atongoria ana MP wa Tetu MC wa Dedan Kimathi MC wa Gũthigaki na niĩ na tũkĩhoya president maũndũ merĩ manene mũno tũkĩmũhana twende gwakĩrwo demu nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũrĩma na tũkĩmũhana twende gũtũrĩkĩrio njĩra ĩrĩa yumĩte hithe ĩgathiĩra Ndũnyũ Njerũ ĩgathiĩ Kinangofu nĩgetha ihingũre Tetu na Tetu gwitũ ũngĩũka nĩ kũũru mũno tondũ kũu gũtirĩ petrol station gũtirĩ thoko gũtirĩ bus terminus tondũ Tetu nĩ mũthia nĩ ta mũthia wa county njiguaga na andũ arĩa arĩmi ma discipline ũrĩ Nyĩrĩ ũngĩtua kũna na mũndũ atũmagwo Tetu nĩ ta nĩ hardship area tondũ rĩu kũu nĩ ta mũthia nĩ kũndũ ũngĩaga ngari ya gũcoka taũni thaa 11 ngenda kuga nĩ twamũhoire na president agĩtĩkĩra na rĩrĩa deputy president arokire nĩ ndĩrenda kũmũririkania ona ko ndiaheirwo kanya na tondu haha riu ndaheo kanya nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ thirikari ya Jubilee nĩ yatũrĩire barabara ya Ndũnyũ Njerũ ya ihithe Ndũnyũ Njerũ Kinangofu ĩtuĩkanĩrie thĩinĩ wa Aberdare na nĩgetha ĩhingũre Tetu ĩtuĩke an economic hub na koguo nĩ ngwenda kũhoya thirikari ya Jubilee ĩmenye atĩ ũndũ ũcio nĩ very passionate kũrĩ andũ a Tetu twahoya demu nĩ twaheirwo demu nĩguo kũgũra thĩinĩ wa Chania mwahoyaga nĩkĩ twahoto kĩanyu gwĩkĩrwo maũndũ macio twenda kuga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa budget ndĩarĩ ma maũndũ macio na thĩinĩ wa ũtongoria gũthiaga atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ ũkaga thĩinĩ wa matũũra nĩgetha ikaina atongoria marĩ thĩinĩ wa matũũra tondũ nĩo moĩ gĩragwo gĩikaro kĩoyo nĩ mũrariti mũroki nĩo moĩ maũndũ marĩa mamahinyĩrĩirie na koguo nĩgetha mamũhe nĩgetha nake hena instruction mekĩrwo thĩinĩ wa mĩbango ya thirikari na koguo twahoya demu nĩ ngwenda kuga haha nĩ twaheirwo demu kũrĩa Chania na no nĩ ngwenda kuga atĩ demu ya Chania nĩ njega na nĩ gũteithia gĩcunjĩ kĩmwe gĩa Tetu no ĩgũteithia o kĩndũ 20% ya Tetu kwa nĩ ngwenda kũria MP witũ na njũrie mheshimiwa Mũgathe Uhuru wa Kenyatta korwo kũhotekeka twakĩrwo demu thĩinĩ wa rũĩ rwa Gura nĩ tondũ demu ya rũĩ rwa Gura nĩ ĩkũhota gũserve part ya Dedan Kimathi gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene wa Magana ĩrĩ yothe na Gũthigaki ĩrĩ yothe no demu ya Chania mũno mũno kũringana na declaration ya maĩ mangĩbatara gwĩkwo no tũrona no ĩkorwo ĩna ũritũ wa gũcirculate maĩ thĩinĩ wa Tetu as a whole na rĩu demu ĩngĩakwo thĩinĩ wa Gura-rĩ maĩ maya tũracaria ma Karundu matagũre mũthuri wĩtwo Kimto Ngai arokũrathima na agũteithie na maĩ marĩa maracario thĩinĩ wa Thĩgĩngĩ matagũre mũthuri wĩtwo Waigua kuma kũrĩa Hithe Ngai amũrathima na amũteithie no tũhote gũkorwo twĩ na ũhũthũ mũno wa maĩ macio na maĩ marĩa magĩa kahũrũ thĩinĩ wa hũbũ-inĩ koguo nĩkĩo tenda kũhoya thirikari ĩtĩkĩre ũndũ ũcio nĩ no national ĩngĩhota tondũ damu icio cikĩrĩ goro mũno cirarĩa bilioni cia mbeca na gũtũhe thirikari ĩtĩkĩre twakĩre demu thĩinĩ wa rũĩ rwa Gura. Okay hena mũndũ ũretwo Kamanja Mheshimiwa JC arenda kuga atĩa nĩ ataure wega ũhoro ũcio wa president kũhe governor gĩtĩ kĩu nĩ ataure wega urenda ukwenda kumaanisha atĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ governor ndaragĩrĩire niĩ kũringana na muonere wakwa wa maũndũ na ti kuga nĩguo muonere wa andũ a Nyĩrĩ ũcio nĩ muonere wakwa ta JC Mwangi wa Kamuri na ndĩna kĩhoto kĩu gĩa kũheana woni wakwa nĩ ndĩrenda kuga governor ndaragĩrĩire gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ wothe ũikaraga Nyĩrĩ nĩoĩ atĩ governor wa Nyĩrĩ arĩ na mbara na atongoria 85% arĩa athure MCAs out of 47 ena MCAs 10 arĩa marĩ thutha wake MPs ndari ono mwe ũrore thutha wake women rep na rĩu senator tũtimenyaga aha na kaũndũ karĩa Kibaki eragwo ndigũkenda kwaria mũno ndakahiye gũgĩthitanga ngenda kuga atĩrĩrĩ
Agĩkorwo mũtongoria ũyũ ndĩraigua na atongoria arĩa othe athure rĩ, mũtongoria wa bũrũri ariganĩirwo atĩ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ tutho wake, gũkorwo atĩ niĩ Jesse ndĩrĩ arũmĩrĩri wa magana, gũkorwo atĩ Kĩbĩra wa Ngonyi arũmĩrĩri Mũkũyũ, ngenda kuga atĩrĩrĩ, akorwo atĩ Kabanda wa Kabanda arũmĩrĩri Mũkũrũ-inĩ, nĩ haragĩrĩire gwethwo candidate ũraiguanĩrwo nĩ atongoria arĩa othe athure. Watheria hau. Haya, harĩ na mũndũ ũrĩa twatĩa Zachary Maina aranjĩra harĩ hakuga atĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na mbara na gavana ti hega, dialogue nĩyo ĩrĩ na bata. Nĩ kwaranĩria mũtangĩaranĩria mũkaiguana. By the way, reke ngwĩre kama gwaka ng'ethe tarĩu niĩ nĩ ndongoragia dialogue kũrĩa thĩinĩ wa Karema, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũtheria mũno, niĩ njugire atĩrĩrĩ, niĩ gavana angĩkora kwagĩrĩire rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩrũĩra nake. No njũra ũguo nĩ akwenda amenye wĩyathi ndũnagwo nĩ iguoya, na ndingĩtuĩka rĩu ngũthiĩ kũrĩa mbunge atĩ ndahũrwo ngaine na nyama ya thutha rĩ, ndirĩ kĩndũ ndingĩinũkĩria andũ akwa, kana ngatumagwo atĩ thiĩ ngacirĩrie nyama na wala angĩ maciragĩre gũkũ mbunge atĩ acha kũrĩa mbunge ti kanitha, kũrĩa nĩ kũndũ gwa gũthiĩ kũrũĩra na gũtetera andũ aku mainũkĩrie rwetha. Na koguo rĩ ũtiũrauga atĩ rĩu rĩ mũndũ akĩrega na indo citũ rĩ, rĩu ngakĩmwona na ũguo mũnene, niĩ ndingĩhota kuga yesa, no arehe indo citũ rĩ, niĩ ndĩ tayari kũruta wĩra nake, na nĩ ndĩmwĩraga ona arĩ hau ngamwĩra gavana, niĩ tondũ andũ wa magana nĩ maraikia rĩu andũ agĩakagwo nĩmerĩga kũroka gwakwa kũnjĩtia barabara kũrĩa hũbũ-inĩ andũ arwa irĩma makanjĩtia barabara, na rĩu ndagĩtia gavana arega kũigua rĩ, nĩto nginya ngĩmũikia hanini onake nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩagĩrĩre. Nĩguo hena mũndũ ũngĩ nake wĩ kũrĩa Caka arauga inyuĩ ya MC a Nyĩrĩ mwagĩrĩirwo kwamba kũherera andũ a Nyĩrĩ tondũ nĩ mwamaherithia mũno na ũhoro ũyũ wa budget. Reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mũtarĩ mũtaũke nĩ maũndũ ũrĩa mekĩtwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ. In fact ũguo nĩguo agĩrĩire kwĩra gavana wa Nyĩrĩ na rũhonge rwa executive atĩ nĩ agĩrĩire kũherera andũ a Nyĩrĩ tondũ Assembly nĩ ahĩtũkirie budget mweri 30, it is on record, na kĩrĩa tũhĩtũkirie mũthenya wa ira menya mũtweta revised budget, na andũ a Nyĩrĩ ndamũthaitha mũthikĩrĩrie na mũke thĩinĩ wa mbunge. Mbunge nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hingũre na ĩna public gallery, na document ici nĩ public documents, no mũhote kuona atĩ Assembly na ĩhĩtũkirie budget. Na njokere wega atĩrĩrĩ, maũndũ maya marekĩrirwo haha rĩ, the word specific project kana kũiguithania atĩ no nginya tũmenye nĩkĩĩ kĩrekwo rĩ, nĩguo tũtũrĩtie mĩeri igana ĩtano gavana twĩte aregete, na tũkũria no ahũthĩrire ndagĩka 30 tũkũria atĩrĩrĩ gavana tiga gweterera atĩ nginya tũrĩgutania nĩgetha wĩtĩkĩre kaũndũ gako nĩ Juni 30 rĩ, ndikona mathĩna ta macio gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Jesse Mwangi wa Kamũri atĩ he mũndũ ũmũheaga mbeca, he mũndũ ũmwe mũtongu mũno kũrĩa Nyĩrĩ ũmũheaga mbia inyuĩ nĩgetha mũthigithe gavana, yani he mũndũ ũmũhũnagia nĩgetha mũthigithe gavana, nĩguo ndeto icio nĩ ndĩciguĩte mũno mũndũ toka mau wa Kang'ethe. Ona rĩrĩa gavana wa Senate nĩ araumĩrire wega arauga atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ephraim Maina, mũndũ ũrũgamaga gĩtĩ gĩa Senate. Na rĩu ndĩrenda kwĩra gavana atĩrĩrĩ, ndiĩ kĩrĩa etigĩrĩire Maina, kana nĩ kuona tarĩ ũngĩmũcinda gĩtĩ kĩa gavana kana tarĩ threat yake. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ makoretwo na ngucanio kana competition Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Ephraim Maina, na nĩ difference ndio kũrĩa yaumire na nĩ kũmĩkiria MCAs. Na ngenda kuga atĩrĩrĩ, competition yao na Maina nĩ macemanie kĩharo nĩ arũme akao nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kana kĩrĩa kĩngĩ, no MCAs marutaga na kĩhoto. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, Ephraim Maina rĩ, nĩwe ũrohire andũ arĩa marohirwo nĩ ungumania acio nĩ atatũ twamakore na kũngũrũ kũrĩa Kĩng'ong'o. Already kwĩna cira angĩrĩ already nĩ atware kũrĩa marĩhire mbeca ya audit report-inĩ na Assembly nĩ yarĩcĩte. Ephraim Maina rĩ, nĩwe ũrĩhaga Auditor General arute report yako kwĩna ungumania thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Ephraim Maina rĩ, nĩwe ũrahingĩte thibitarĩ. Ephraim Maina rĩ, nĩwe wakuire kahũa ka Nyĩrĩ. Na koguo ndenda kuria Ephraim container tuka wachiri overseas container kenda rĩ cia kahũa ka Nyĩrĩ rĩ, no Ephraim Maina ũrĩ nacio. Mũndũ nĩ atige kwĩgwatia ĩndo mũndũ watwarwo enyitagĩrĩra maregu. Wakorwo nĩ ũremetwo nĩ gũtongoria kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, ũreke andũ angĩ moke matongorie, ũka ũrũgamie maũndũ marĩa wĩkĩte na mawĩra marĩa ũrutĩte na marĩa mũtigĩte, tũkũrorere na maũndũ marĩa wĩkĩte atĩa watwĩrĩire. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoka mau wa Kang'ethe, niĩ kũrĩa gwakwa nĩ kũrĩa andũ mabingaga, na niĩ ndarũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa wa magana kũmera atĩrĩrĩ, ndĩragire gwĩka ũũ tondũ wa ng'ania, kana ndĩragire gwĩka ũũ tondũ wa ng'ania. Niĩ ndutagĩra andũ akwa wĩra itakwenda kwĩgwatia atĩ andũ acio tũbinganaga nao, no kĩndũ kĩrĩa ndingĩgwatia no mũndũ hetwo wĩra nĩ watho wa kũruta.
no ti mundu na kuja thank you mheshimiwa utakora no ndunge ungenda kutiria naguo ngeciria ithaa ritu ni ria kwaria kana we no ndukwenda kurekereria naguo kira ndingenda kuga no kwira muingi wa Nyeri ati mumenye MCA maita maria maingi ni makoragwo makigirirwo igenyo na MCA matire na hinya na matire na state resources cia guthiururuka toria tongoria angi mangihota guthiururuka na uhoro ria we wa mane ati ndeto cia maheni na ndeto cia ma ciagire gukuranwo na maciaro mamaira maria maroneka kuria matura-ini yandu wa magana ati MCA Jesse Mwangi wa Kamuri ndanogete ni kumatungatira no riri guthi na mbere na kumatungatira na ndio kukero mwaka wa 2017 na ni ngwenda guthi na mbere na maira maria nyambiriirie na nigetha ndimarikie na Ngai wa muoyo atuteirie na atutongorie nigetha tukinyanirie nediria ta aikari awa magana. Thank you muno MCA mheshimiwa Jesse Mwangi wa Kamuri ndahota gutamuka ritwa riaku umuthe no arimenya kuma kuria itura ria wa magana tetu Nyeri niwe tumanake tukirora horo wigie utongoria matura-ini mundu mungi ndari mehere ya horo ndeto ni mwameigua Njoroge Githiji araingire ithaa riri ria thaa igiri nginya thaa ithatu mari na Reverend Ng'ang'a wa Kibe magituhe mwihoko mutu